ni kama Tharaka Nithi County wengi ambao walipata viti vikubwa kutoka MP, kutoka MCA, kutoka kwenda MP, kwenda governor, karibu wote kama 99% ama 98% wametoka kwa UDA. Ilikuwa changamoto kubwa sana sana, ukiangalia kwamba MC ananga pesa, sikuwa na pesa, sikuwa kwa chama kikubwa, lakini nikajiamini. Kwa chama chetu TSP tunasema ni huduma na kujiamini. Hivyo nikajiamini kabisa na watu wakaweza kuniamini na nikafanikiwa, nikaweza kushinda. Nimefanyia wananchi wa Tharaka Nithi kazi kila mahali. Hakuna kijiji ambacho Tharaka Nithi County siwezi enda nitaje kitu ambacho nimefanya. Kutoka Chuka kwenda Mara kwenda Tharaka Nithi, kila pembe la Tharaka Nithi County nimefanya kazi. So kila wakati nikiamka asubuhi nilikuwa naambia Mungu wangu, hata kama ni yale mambo kidogo kidogo nimefanyia wana wako, Mungu nikumbuke. Kila wakati nilikuwa naomba Mungu na ananipea nguvu. Na nilikuwa naamini Mungu kabisa. Kitu ya kwanza ile nitafanya kabisa ni kuweka mambo yangu wazi. Chochote ambacho nitafanyia wakaaji wa Tharaka Nithi County nitaweka wazi. Nitaungana na wao, nifanye ile kitu tunaita public participation, nikuwe mtu wa wazi, niwaambie ndio niko nayo, ndio naweza kufanya. Hata wakati ambapo sijatimiza ahadi zetu ambazo tumeidiana na wao, naweza kuelezea kwamba ilikuwa hivi, pesa itoshi, pesa nimepatia kikundi fulani, pesa nimepatia constituency fulani, pesa imeenda hivi, na wakiangalia ukweli wanaona iko wazi. John Muhia Medho ndari igweta thiini wa bururi wa uteti no unduyu ndunagiria age guthurwo ta senator munini muno akirugamira county ya Nyandarua. Medho arathurirwo na tigiti wa kiama kia UDA aririta riake ria keri kuhuranira giturwa kia uteti, akihuranira giturwa giki na tigiti wa kiama kia UDA kiama kiria gitongoragio ni President Muthure William Ruto. Medho erite mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi ati ndarari na nganja ni eguthurwo amu ni ahotete kuhungura matora maige kwi mathira kura. Senator Muthure wa Nyandarua John Medho arangethanagira na uria urari Senator Githiomi Mwangi gatagati ka huraniria angi mugwanja, no aramahotana kura 158 na 96 na kuyukia uhotani. Nyandarua ni maronanirie ati mbeu njithi ni atongoria a umuthi na rucio. Tukirora tondu twathiete parliamentary group itu ya kiama kia Kenya Kwanza, Senator le mwithi muno urari kuonenia na ndarora ona mwena wa andu turangethanira nao. Senate ino turaingira ya gatatu, mundu ra uko agithie kwari mwithi muno senator ekuma guko nyagwito Nyandarua. No hihi niki kia muguciririe kuingira uteti-ini? Na ni ndendete uteti tondu ndathi university kothia ndeti to gathome BCom, no ndakinya kuona ndacenjirie githoma Bachelor of Arts Political Science and Economics, tondu ndaiguaga kothia ndirenda guthomera ni horo uteti na ndaiguaga ndirenda gutongoria andu. Ndakinya kuo ngiamba ngibuja record ya guthurwo the first year githurwo gutuika deputy speaker wa Congress ya arutwo. Muteti ucio wa kura miaka 31 arakoragwo muhari-ini wa mbere kumathira kiama kia UDA kura kaunti-ini ya Nyandarua, na kumanagia na unyitaniri wa ateti angi arahota kwiyumiriria na kuhotana. Medho augite ati wedi na kioneki giake ni guteithiriria gucenjia ngumo ya kaunti ya Nyandarua iria irahakitwo ndoro ni ngucanio cia utongoria iria senator uri urari ho araremirwo ni gutigithukania. Wachimani urohetwo wira ni gatiba wa kurora uhuthiri wa mbeca ni senator, na ihinda riu riothe kuragire na accusation icio ciothe haya makiuga governor ni ahuthira mbeca uru na makiuga ndahuthira uru. Senator ndanaria ihinda ria miaka 4 gutura kana mbeca ni yahuthirwo uru kana irahuthirwo wega, na kiu nikio gitumi, na iyo niyo difference ya mbere iri andu mekuona. Matikaiguaga mbeca ikirirwo guku kaunti ati ni ndie senator ataritie ni ndikonde wa mbere tondu na mechanism ya icikiritwo hone watho. Medho augite ati wedi na kioneki giake ni guteithiriria gucenjia ngumo ya kaunti ya Nyandarua iria irahakitwo ndoro ni ngucanio cia utongoria iria senator uri urari ho araremirwo ni gutigithukania. Ni wira wakwa guthii kuria senate nyambe njeririe kaunti itu ige na mbeca ningi cingigicoka ciuke ciage kuhuthika na njira ibatie andu nyara matiguteithika. Uguo ningi ni wira wakwa gucirumirira mbeca iria ndarehe, na wira wa senator ni wira muingi muno tondu ahetwo wira wa gucigira na cioka agacirumirira uhuthiri-ini wacio. Oriti atongoria na ateti kwarira mibango ya ukuria na uthii wa na mbere wa matura ithenya-ini ria gucoka uteti-ini, naguo muingi akauhoya guikara maitho na kuria ciuria ciigie uhuthiri wa mbeca cia muingi.
Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Asanteni sana. Nake gavana muthure kaunti-inĩ ya Narok Patrick Ole Ntutu augĩte nĩ eharirie kũrutithania wĩra na atongoria othe arĩa mathurĩtwo mbunge-inĩ ya kaunti ĩno nĩguo kũgacĩrithia wĩiguano o ũndũ ũmwe na ũkũria. Ole Ntutu ũrĩa ũiyũkĩtie ũtongoria wa kaunti ĩno na tigiti wa kĩama kĩa UDA acemanĩtie na MCA 30 arĩa othe mathurĩtwo nĩguo makorwo makĩaranĩria na mabange ũrĩa megũkorwo magĩtwarithia na mbere kaunti ĩno matarĩ na mũthutũkanio wa ciama iria mũndũ ararugamite na kiama kiria mundu arugamite na kio. Ntutu oretie mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Moitaleo Lekenta uria urahuranagira giturwa gikire tigiti wa kiama kia ODM kunyitanira nake niguo marehe meciria hamwe na marutire muingi wa kaunti ya Narok wĩra na gutigira cioneki iria eri marari nacio ni ciaguna aikari aya. Ihinda-inĩ o rĩu Ntutu ni anyitĩte ageni kuma gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri kwĩrorera nyamũrũ nyanjara-inĩ rwa Masai Mara rũrĩa rũkoragwo rũrĩ gĩtugĩ kĩnene kĩa wonjoria kaunti-inĩ ya Narok. Have agreed to support me as their governor fully, so that when we take over from Thursday, we will now be able to work together, closely together, so that in the next 100 days we can see what we can do as the leadership of Narok County. I have called upon my worthy competitor, Mheshimiwa Lekenta, to come along and bring the ideas that he had. Now that I have been elected, I will welcome him to my team so that we can sit down with him. And the agendas, the ideas that he has, we can now combine with mine and reconcile with it so that we can move together. Yale tuliweza kujadili na kuweka mwangaza zaidi ni zile hela za kuelekea wadi. That is a Ward Development Fund. Na Mheshimiwa Governor aliweza kukubali na tena alikuwa amesema akiwa msururu wa siasa na akakubali bado leo na atatimiza. We know that it's a high season right now and it was a big concern on what the outcome of the elections might be. But we are very glad to see that peace have prevailed, and that is really what we want to embrace, that may peace prevail and let us go back to build our country. Nakuo itura-inĩ rĩa Mugamba Ciũra wodi-inĩ ya Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga turacemania na Charles Nyamunyaga wa ũkũrũ wa mĩaka 28 ũrĩa nĩwe MC mũthure wodi-inĩ ĩno na tigiti wa kĩama gĩa TSP. Kuona Nyamu ndararĩ na kĩgĩna gĩa kũmũhotithia gũtabania kambĩini ciake arehokaga andũ a wendi mwega arĩa maramwĩkagĩrĩra nduthi yake maguta nĩguo akahota gũthiũrũrũka akĩhoyaga kura. Nyamu aramũkagĩra ibiriti kuma kũrĩ andũ a wendi mwega iria arekagĩra mbica yake agacoka agathia gĩciheanaga kũrĩ aikari a wodi ĩno. Aikari a wodi ĩno nĩmamũgathĩrĩirie makiuga maramũthurire kumana na wĩrutĩri wake. Ũkinyĩria mũthia wa kambĩini Nyamu nĩ aheanĩte ibiriti 10,000 kũrĩ aikari a wodi ya Mũrindũko. Tuko 9 kwa familia yetu. Mimi ndiye mdogo wao, the last born, na nafurahia venye familia yangu imenishikilia mpaka hapo. Waliona nina uwezo wa kuhudumia wana Mũrindũko, na ndio siasa yangu nilianza hapa nyumbani. Walikubali wito wangu na akakuwa na mimi, wakaniombea, wakanisaidia kwa vyovyote vile nilihitaji. Siasa yangu haijakuwa rahisi juu kifedha tulikuwa chini sana, lakini kuna wenye waliingilia kati na wakatusaidia kifedha, hasa kwa kutununulia viberiti zenye tuliweza kupea wananchi. Kwa hivyo mimi nimesaidiwa sana na wananchi kwa kuweka pikipiki yangu mafuta. Walinisaidia na pikipiki na kuioka mafuta, na pia kunisaidia kwa pesa ya kukula wakati naenda pale kuzungumza na watu. Siasa haijakuwa rahisi, njoo kuna wenye tumepigana na wao walikuwa na pesa mingi, mambo nyenye kabisa, na wako kwa chama kubwa. Lakini mimi nilijiamini, wenzangu wakaniamini, wakaona niko na maono na wakaona manifesto yangu naweza hudumia wananchi. Kwa hivyo walinishikilia vizuri sana. Nilipata loyal supporters wenye hawakuwa wanunue hivi kwa urahisi. Tulianzia bila kitu, tukajaribu kutafuta mabeshte tusaidiane kwa hii safari. Kitu ya kwanza tuliangalia tukaona tumetengwa sana kama Mũrindũko. Tukiwa pande ya Kirinyaga, hii pande ya Mũrindũko, kuna mambo mingi sana tulikuwa tunategemea bata haikuwezekana. Ukiangalia pande ya basari
barabara, maji, stima na youth empowerment na pesa za vikundi za mama. Imekuwa ni ngori sana, lakini after tulikaa chini na Nyamu nionanga ako na agenda, na hizi agenda zitatupeleka mahali. So mimi nikaamua acha nimsupport. Tukakaa chini tukaona ile idea tunaweza uza juu hatuna pesa, hatukuwa na pesa. Ati tunaweza enda mahali tuambie watu kuwashina ati 50, 100 ama 200. So ile idea tulikuja nayo ilikuwa ni idea ya kiberiti. Tukanunua viberiti alafu tukazibrand. So ile kuweka kiberiti ilikuwa ni part of branding. Ndio mtu akienda kuchaguana pale anakumbuka ni anachagua Charles Nyamo, anachagua uongozi mwema na anachagua mwangaza wa Murinduko, na ndio watu wote wakaona kweli ndio njia. Wakati huyu mtoto alisema anataka kuanza siasa akue akiwa kama MCA, niliona amejitahidi sana, lakini kupitia maombi naona hakuna kitu haiwezi patikana kwa Mungu, na ninashukuru Mungu kwa sababu amejitahidi akiamini Mungu na Mungu akamtendea. Mimi nashukuru tu kama mama yake, nikiona kama mtoto mdogo kama huyu anaweza kujitokeza, anaweka hata nguvu wale wengine wako nyuma yake, na watoto wa area hii vijana wajitahidi pia wao wanaweza kupata kitu kwa area hii, na Mungu ni mwema kwa sababu hakumuachilia. Kwiragwo mwana wikio ndagaga muthambia mwana kiocio ni kioneria kiega ati kio giaku no gigukinyukithia makinya ugo nawe ukira wirutanirie ndo irucio rwaku ruikarite atia tukwamba kuhumuka uhani ndugathi kuraya nituracokereria. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2#. Now. Oh yes, ithuĩ Top Care ni turakwira asanti sana ni gutwarana na ithuĩ thabarĩ ineno ya oigithia, na rĩu no turakuririkania ati twina mugunda Juja, na niguo Juja Paradise Phase 31 uria turendia 695,000, na kuo Joska twina Shujaa Gardens uria turendia 595,000 only, na migunda ĩno yerĩ warĩha 100,000 ugetekerio gwaka hau icio ingĩ tukarikanĩra. Naguo mugunda wa Matu turendia 195,000. migunda ĩno yothe nĩ mĩirige wega, ina gate, mae na thitima. Ofisi cito cie Rwai Town kana Roiro, tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Kirigiriro kia wendo ni mundu gikuhikia thaici no ndimoroge ndagite gukuona tene agi gwatata gwe katia marakara ma guthigano agikihe wira ngiruta ureciria ri nyonete maigana maheni na kwaga uigiririku nitugutuika ici uigure account na bank negi tie ndathokomeirwo ndi ndamambi bro ndukahitũkwo nĩ icanjama ici cia Central Cinema ndagũmenya ndũgũtware thoko kana twaragio ngai nĩ athũire kĩrimũ ndio urugweta kĩrimũ nĩ ndu icio kwanja ũrĩa hakirie hii ni swag o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana thaa 5 cia ũtukũ ũcanjamũke.
Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ rũhonge rwa gũthũrima ũigĩrĩrĩki na ũkinyanĩria wa wĩra wa maabitha a borithi a IPOA nĩ rutĩte riboti ya ũthuthuria wa kuonania ũrĩa maabitha a borithi a icigo itiganĩte maratabanirie mawĩra mao hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũyũ. Kũringana na ũthuthuria ũyũ, rũhonge rwa IPOA nĩ rũtũgĩrĩtie wĩra wa honge itiganĩte cia maabitha a borithi, makiuga thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũyũ maabitha nĩ maronekanire makĩrutĩra mũno makĩria gũtigĩra nĩ kwagĩa na thayũ mĩena itiganĩte ya bũrũri. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Rĩrĩ bũrũri wetereire mwerekera ũrĩa ũkuoywo thutha wa gĩthurano kĩnene na kũhĩtithio kwa atongoria erũ arĩa mathurirwo thutha wa gĩthurano gĩa tarĩki 9 mweri ũyũ. Rũhonge rwa IPOA nĩ rũrekereirie riboti ya ũthuthuria ũrĩa watabanirio kaunti-inĩ itiganĩte nĩguo gũthũrima wĩigĩrĩrĩki wa abitha a borithi kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri. Ũthuthuria ũyũ watabanirio mĩena itiganĩte ya kaunti ta Nyĩrĩ, Murang'a, Kirinyaga, Meru, Embu na Tharaka Nithi. Rũhonge rwa IPOA nĩ rũtũgĩrĩtie rũhonge rwa borithi rũkiuga nĩ rũrerutanĩirie na njĩra nene ũkĩringithania na ithurano cia mĩaka mĩhĩtũku. Amu kumana na ũthuthuria wa IPOA, rũhonge rwa borithi nĩ rũreharĩrĩirie na njĩra hinyu na borithi magathomithio njĩra cia kũrutithania wĩra na mũingĩ. Namba ya abitha a borithi oho nĩ yongereirwo ceceni-inĩ cia wĩikia wa kura, na oho borithi nĩ marahũthagĩra njĩra cia kĩrĩu cia kũgacĩrithia thayũ matũra-inĩ marĩa maronekanaga gũkorwo na ũgwati wa bara, na oho borithi nĩ maraikaraga magĩtabania mĩcemanio ya kwarĩrĩria meharĩrĩria ma gĩthurano, kũrĩa oho rũhonge rwa borithi rũraikaraga rũkĩrekereria ndũmĩrĩri kũrĩ mũingĩ ciĩgiĩ mĩhang'o ya gĩthurano. Ihinda-inĩ rĩu rĩa gĩthurano, rũhonge rwa IPOA rugĩte rwamũkĩrĩte macira 7 ma andũ magĩteta nĩ ũndũ wa tharĩkĩra cia abitha a borithi, ĩndĩ macira merĩ nĩ mateanĩirio, na koguo ihinda-inĩ rĩrĩ mĩhang'o ya ũthuthuria wa macira 5 no ĩrathiĩ na mbere, kũrĩa cira wa mbere warĩ wa andũ 7 arĩa mahũrire riboti makiuga nĩ matharĩkĩrwo nĩ abitha a borithi ceceni-inĩ ya ũtari wa kura ya Galsen kaunti-inĩ ya Tana River tarĩki 11. Oho tarĩki oyo andũ angĩ erĩ nĩ matharĩkĩirwo nĩ borithi ceceni-inĩ ya ũtari wa kura ya Eldas kaunti-inĩ ya Wajir. Na kuo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mũndũrũme ũmwe ahũrire riboti akiuga nĩ atharĩkĩrwo nĩ abitha a borithi ũtukũ wa tarĩki 8 arĩ taũni-inĩ ya Eldoret. Na kuo kaunti-inĩ ya Kisumu mũndũrũme ũmwe ahũrire riboti thutha wa kũrathwo nĩ borithi hĩndĩ ya mũrũrũngano watabanirio rĩrĩa President Mũthure atangathirwo. Kũringana na IPOA, abitha a borithi nĩ mararutire wĩra mwega gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũyũ ũkĩringithania na ithurano cia mĩaka mĩhĩtũku, ĩndĩ abitha o wothe ũrĩa ũkũnyitĩkana na ihĩtia rĩa gũtharĩkĩra mũingĩ na kũhũthĩra hinya mũingĩ agũkorwo agĩtacũkĩrio makinya ma watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ President Mũthure William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua na kĩhĩri kĩa atongoria athure marĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu hamwe na atongoria angĩ arĩa mekinyĩtie kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kĩawairia nĩ magavana athure 5 igũrũ rĩa ciĩranĩro cia hĩndĩ ya kambĩini. Mũnini wa President Mũthure Rigathi Gachagua augĩte wona maiyũkia wathani thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩgatigĩra nĩ yarĩkia tabarĩra cia ũkũria wa matũra iria itarĩkĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya o ũndũ ũmwe na gũthondeka thogora wa magetha ma ũrĩmi nĩguo arĩmi mone umithio wa kĩo kĩao. Wakenya wamekupatia uongozi. Kanisa gave us a very big platform. And we always said, and they reminded us, the church always reminded us that when you come this far, we must never forget the place of the church. I therefore want to repeat that, but I say, watu wa mlima asanteni sana, because despite all the harassment, makaliko, vicho, tumepitia mambo nyingi, tutapata nafasi ya kumwambia outside the platform of the church, yale tumeyapitia. What you see is just a small face of it. There were deep issues that we went through, but God protected us. Indeed, threats to our lives were there,
But these people of the region agreed to listen to small girls like Aris Wahome, people like our now Deputy Rigathi Gachagua. Tuko na jukumu mingi kama Kenya Kwanza. And I want to assure the people of Kenya, we are not here as people in positions. We were seeking for an opportunity to serve. We were looking for work, not positions. And I'm with no doubt that with the captainship, with the leadership of our president-elect, our economy and our country will go to unprecedented heights. Niko na certainty ya kwamba Kenya itaenda mbele, uchumi, maneno ya kazi, vijana wapate kazi, and all the other issues that Kenyans are looking up to in terms of the leadership. Watu wetu hapa mlima, asanteni sana kwa kusupport William Ruto, na nauliza hata wenye wote wako huko nje, tushikane mkono tuende mbele. There is no time for vendetta, hakuna wakati wa kuangalia mwenye hakutusupport, tufanyie wananchi kazi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Demushokerie ngatho andu aitu na ndimwire tutikomuguithia na tutikomuconora na nitukomurutira ki ithwe nitwehariirie na muthuri uri tuikarite thi nake. Viongozi wetu wa dini katika taifa letu la Kenya, viongozi wetu wa kanisa, that Kenya shall continue to be a God-fearing nation. Nchi yetu itaendelea kuwa ni nchi ambayo inamcha Mungu, na tutashirikiana na nyinyi. I want to pledge my commitment to work with the church, to work with religious leaders in Kenya, so that we can elevate the work of God in Kenya, we can promote positively, effectively, deliberately the work of God in Kenya. Na ile kazi mnatusaidia ya uongozi, sekta mbalimbali ya elimu, sekta ya matibabu na zile zingine zote, we are going to work with our religious institutions, stronger society and a better nation. So asanteni sana watu wa hapa Kiambu na Githunguri. Pengine wengine wanashangaa mbona tumeanza hapa Githunguri, mbona tumeanza hapa Kiambu. Bran Olunga mwanake uria gutwikaga wakwire thutha wa kurathwo ni mubunge wa Kimilili Dismas Barasa ni athikitwo kwa kaunti-ini nini ya Malava Kakamega. Aikari akwao o ndumwe na arata ni mashakaite Bran ta mundu urendete andu o ndumwe na mundu urari na kio wira-ini wake, uku makiuria honge cia uthuthuria kuhanyukia uturia wa gikuo giake nigetha kihoto kionekane. Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu Brian kutoka uzima huu. I was with the deceased, who was my personal aide. We went straight to the stream, the voting stream, and Didmas was inside there, and the IBC officials were in preparation for commencing the counting of votes, of course starting with the presidential election. I lasted in that room for less than 2 minutes. Then I stepped out, went straight to my car so that we could go to other polling stations. Apparently, Didmas was following us. So when I entered the vehicle, he came straight to where the vehicle was, went to the driver and ordered the driver not to drive off. But of course, the driver could only take directions from me. He proceeded to start the car so that we can move from that particular station. Then he crossed on the front side from the driver's seat to the co-driver's seat where the deceased was sitting, and removed his pistol from the waist and aimed at the deceased, shooting him on the right side, right nose. And of course there was bleeding, and we rushed him to Kimilili Sub-County Hospital for treatment. Unfortunately, he was pronounced dead on arrival. We know what Didmas Barasa did is against the law, and I believe in the legal system. So I know justice is going to happen. Now Brian will be served vizuri penye yako.
let him rest in peace. Kwa hivyo kama viongozi, and I want to take the leadership kusema ya kwamba we want the law to take its course. Kwa sababu this is pure murder. Hakuna lingine hapa. Tunasikia kesi bado iko kotini. Chenye ningeomba tu serikali, kama wanasema kuna justice, acha niaminie kupitia kwa Odinga. Justice ifanyike mazee. Tunaumia. Ditmas is in custody, and the police are in high gear of arraigning him now in court to answer the charges of murder. All that the family is crying for, all that I'm crying for, is that let justice be done, so that the law takes in course. Gikundi kia andu ethi kuma kaunti-ini ya Meru nigicokeirie muingi ngatho ni undu wa kugacirithia thayu hindi ya kambeni cia githurano kinene. Andu aya ethi monanitie kuiganira kwao kumana na thayu uria wonekanite bururi-ini na makiria hindi no kurari na kambeni na makiria ihinda-ini riri ngwataniro ya Azimio yugite ni kuhanda cira igoti-ini wa kuregana na maumira ma githurano gituro-ini kia o president. Monanitie mwihoko na atongoria aria mathuritwo makiuria thirikari ya bururi o ndumwe na thirikari cia county kugathikira andu ethi mieke ya utongoria iri ta njira ya kuonania uhoti wao wa gutongoria hamwe na kungethanira na wagi wa mawira bururi-ini. Kama vijana tumeonyesha ya kwamba tunaweza kudumisha amani, kwa sababu tumeona vijana, sisi kama vijana tumekuwa tukitumiwa na wanasiasa kuvuruga, lakini wakati tuliongea na sauti moja kama vijana wa hii nchi ya Kenya, tukasema ya kwamba hatutatumiwa na wanasiasa, hatutatumiwa kuvuruga, hatutatumiwa kurusha mawe, na hii tumeionyesha kwa hii siasa. Tunaomba viongozi waliochaguliwa waweze kuangalia vijana katika ajira. Tunaomba kuona vijana wengi wakifanya kazi katika serikali. Tungependa pia kuona vijana ambao ni mawaziri. Ni hapa hawa vijana, ile serikali inakuja ikumbuke vijana sana. Tunaomba tuwe na wizara ya vijana ambayo inaongozwa na kijana mwenzetu kutoka juu kwenda mpaka chini. Tuwe na waziri kijana, PS kijana, directors wakuwe ni vijana. Hiyo ni ministry ama ni wizara ya vijana, na hiyo itasaidia vijana wetu sana. Rifoti ingi kuma mwena wa Embu, ruhonge rwa borithi kaunti-ini ya Embu ni rumurikitwo thutha wa ngari ya irerikana ni ya ceceni ya borithi ya Manyata utuika ni yarangire mutwarithia wa nduthi na ni amuringire na kumugera iguru. Thutha ucio ikirega kwandikithia riboti ya family kurumirira mutino ucio. Family ya Daniel Muriithi riu irakinyira kihoto kia mwana wao na guthingiriria obitha uria urerikana wekire ngero iyo atacukirio ikinya irumu ria kiwatho. Mwangi wa Maina ni aratariria. Itora-ini ria Boijeru kaunti-ini ya Embu turetwo ni kiriro kia family ya Daniel Muriithi iria riu irabanga thabari ya kumumagaria thutha wake kuragwo mutino-ini wa barabara uria urakuruhanirie ngari ya borithi ya ceceni ya Manyata. Ngari ino irerikana iratwarithagio na thibidi ya iguru muharuruka-ini no ndaigana kurugama thutha wa gutabania mutino uyu, na Muriithi arahanyukio thibitari ni andu a wendi mwega kuria arakuire akirigitwo. Daniel Muriithi Njiro alikuwa anatoka njia ya Embu town akielekea nyumbani saidi za Kianja Koma. Kwa bahati mbaya akakutana na Land Cruiser yenyewe ilikuwa inatoka pande ya Manyata ikielekea pande ya Embu, ikamgonga, ikamrusha mbali mahali alianguka. Haikusimama, ikaendelea na safari ikapotelea. Lakini wasamaria wema wakakuja, wakamchukua, wakamuingisha kwa gari, wakamuelekeza mpaka hospitali ambapo alienda kuanzia matibabu. Kwa bahati mbaya akakaa, daktari wanajaribu kumpea huduma ya kwanza. Tuliambiwa ni gari ya polisi ilimgonga. Wakati walimgonga walitoroka. Tena walikuja hapo hospitali na gari lingine tofauti. Wakati walipata ameshaaga wakarudi, wakaenda wakachukua pikipiki na wakaenda nayo station. Hangeweza kusimama kwa sababu hamaki ya wananchi labda lingeweza kusababisha wananchi kuchoma gari la serikali. Kwa hivyo alikimbia kwanza kwenda kupiga ripoti kwa polisi, huku mwathiriwa
alisaidiwa kukimbizwa kwenye hospitali na gari lililokuwa msamaria mwema. Family ya Mureithi ni ireganite na riboti ya munini wa komishona wa Embu ya Rugongo ikiuga ruhonge rwa borithi kaunti-inĩ iyo rukoretwo rukimagagia na kurega kwandikithia riboti ciao na guthuthuria mutino ucio na kinyi. Kutuonyesha hiyo statement ama kuwaambia tuambie mwenye alifanya accident alikuja kaandikisha yeye amepiga mtu ama amegonga amefanya, walikataa mpaka kuonyesha, na mpaka wakati tulienda na witness watu andike statement venye kulifanyika hawakuchukua statement. Kwa hivyo ukaona mpaka wenye walikuwa tayari waandike statement ilikawa wanataka wa give up. Juu kiambia mtu tuende leo nishaindie tuandike statement siku 2-3, anaona anatupa wakati wake na utakuwa unamlipa ata give up. Tuliwaomba wananchi walioathiriwa hasa ile jamii pia waende waandikishe hiyo statement pale kwa traffic headquarters ya Embu, ambapo ninaamini kwamba walienda. Hivyo wananchi msikuwe na shaka mkaona kama kwamba kesi hiyo limeweza kutupuliwa mbali, la asha. Muru wa nyina na Mureithi arauga borithi ni maramakungia wara amu mundu uria wandikithitio riboti-ini ya borithi tiwe wekire mutina ucio na kwaya gukorwo na uhotekeku wa kuima family no kihoto kiao. Basi alinionyesha ya ile stakati anafungulia hiyo jamaa mwenye kufanya hiyo kitendo, hata ilikuwa tofauti majina alionielekeza ama majina aliyotuonyesha ya hiyo ofisa na yenye tulikuwa tumeambiwa kwa ombi ilikuwa tofauti. Kwa hivyo nikaona nikaa tu anatushungusha. Tukienda shule amekuwa chairman wa shule ya Mbwejeru Primary mara 2 term 2. Tukienda kanisani ndio kiongozi wa wanaume. Ukienda katika familia pia yeye ni kiongozi wa familia katika zile vikundi za familia za social groups, amekuwa kiongozi. Na sasa maisha yake yamekatishwa tu mara moja na careless driving ya a police officer. So sisi tunaomba tu haki yake. Mureithi uria ni wa miaka 42 arari mutwarithia wa nduthi na ithe wa ciana 2. Ngiribotera Inooro TV ni Jitagwo Mwangi wa Maina. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. We are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wema Gardens na Rumoro ni mugunda mwega wa Optiven uri only 400 meters kumaramine. Ploti ni cia 50 by 100 na gukuno wake mushikirorerwa cottages ona kana holiday homes. Neighbors ni makete na mai thitima odomwe na reri irio hahalitho iniuru. Ngondo ino ya one star project ni weyetereire thogora ni 399,000 na no urihe na thiko mugwanja na ningi no urihe 450,000 wakahinda ka mwaka omwe. Wigurire ploti yaku muthi twaririe kuhitukira 0790 300 300. Ole gwate inaga haleluya keindera mothamaki uria onyenda muno nowe tudire gosaga wathimo yaku hinya star 811 star 401 hash nigetha wegera na rũmbo rwĩtagwo ũũ nĩguo ndĩinaga rũtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũrĩa ũrĩkũhũragĩra thimũ. Ririkana Inooro TV nĩ mũciĩ wa aini othe. Ngai akũrathime. rĩrĩa mũthiro wokire
Na rĩu tũrore ciĩgiĩ ũgarũrũku wa rĩera bũrũri-inĩ. Ũgarũrũku wa rĩera bũrũri-inĩ nĩ ũcũngĩrĩirie imera cia mbura, riũa na heho gũcenjia harĩa ciũkagĩra. Arĩmi makiuga kĩmera kĩhetũku kĩa heho nĩ gĩacũngĩrĩirie kwaga magetha ma waru, mboga, nyanya gatagatĩ ka irio ingĩ iria cihandagwo. Njenga Wambui nĩ aratarĩria. Nĩ heho ĩrĩa ĩkoretwo kuo ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2.5 mĩhĩtũku. Kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera, Nairobi, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Meru, Tharaka Nithi na Nyandarua nĩ imwe cia kaunti iria iraihũire itu rĩa Kĩbii na Mbaa, arĩmi na arĩithia magĩthiĩ hathara. Heho ĩratonya mũndũ akaigua tarĩ nyama irahũrũrwo ũguo nĩ ruo. Hehu biũ. Rĩu thiĩ ũrothi mĩgũnda wone mbembe ũroikũrũka nake anda wone mbembe iyĩte igathira. Rĩu mũndũ ũrĩa ũkoragwo ĩna baida nĩ mũndũ wa agrofet ũrĩa ũrendia indo icio cia heho, tondũ icio no kinya igũrũ. Itũra rĩa Gathũa riga mũhaka-inĩ wa Kiambu na Nyandarua, mũciĩ kwa Hana Njeri, ũrĩa ũikaire itũra rĩrĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 30, augĩte ndarĩ ona heho ĩratũma mahiũ make marege kũnyua maĩ, ũũ atĩ no mahiũhĩrio, na ta gacaũ gaka gatingĩnyua maĩ maya marĩa matindĩte haha mũthenya mũgima, o nginyagia rĩrĩa karĩreherwo mararu. Iria rĩkarenga piũ, no kware karuta nĩ heho ĩno, o maĩ tihotaga kũnyua kwĩ heho ya mũthemba ũyũ. Tigwĩtĩa nĩ kũheha maĩ ona rĩu thaa ici ũngĩheho ũtangĩkĩnyua ma gũkũ. Ono no wĩkĩrire maĩ ũrarie na wĩkĩre cumbĩ ũrore ĩhote kana nĩ kũnyua. Na nona ng'ombe ĩtekũnyua maĩ ona okorwo nĩ ĩrakamwo ndĩngiuma iria. Kaunti ya Nyandarua na matũra mamwe marĩa marigicĩirie Limuru nĩ kũmwe gwa kũrĩa kwĩna heho ĩno ĩrĩa irakorwo ĩna mbaa, ũndũ ũrĩa mũndũ tiga ũrorire thaa ndũngĩkũrana kana nĩ rũcinĩ, mĩaraho kana nĩ hwaĩ-inĩ, na ta rĩu nĩ thaa 4:30 cia kĩroko. Mbaa na Kĩbii igĩtũma mĩgendere ĩkorwo ĩ mĩritũ makĩria barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naivasha, na arĩa maikaraga matũra marĩa marigicĩirie irĩma cia Aberdare matekuma cai na mwaki ikuhĩ mageri-inĩ ma kuongerera mĩĩrĩ ya ũrugarĩ. Rĩu nĩ wĩkĩre burana ta 3 kaurara, ũrĩa ũrahota gwĩkĩra thogithi ekĩre, arĩa marekĩra moko ma magekĩra, tũgaikara ũguo. Na tũrĩa kũrĩa no rarĩa irio nyingĩ nĩ ũngĩkora njĩkĩte irio iria ndĩrarĩa ndũngiuga nĩ ngũnina, na nĩ ngũrĩa na mwana acokaga thaburia-inĩ thabarĩ ta 3 kana 2. Ona kũrĩa mathukuru, kwĩna thukuru tũraiga atĩ ciana ici ciakĩrio mĩaki na tũkaruta mbeca nĩguo ihote kũheo ngũ na kũnyua makĩri, tondũ waikaranga ũkanyua gĩkombe nĩ heho. Mũnĩ mũkũrĩte inyuĩ ko ndũrĩte rĩ nĩ ũkũhungurwo nĩ heho gũkũ. Kũringana na endia ndawa cia ũrĩmi na matuka kaunti ya Nyandarua, kahũa kao gakoragwo gekeru kĩmera-inĩ kĩa heho, arĩmi makĩgũra ndawa cia kũhuhĩrĩria mĩmera gwĩtiria heho na maguta ma kũgitĩra ngothi ciao kumana na mbaa. Niĩ na rĩu ndĩkĩrĩ mwega, ndĩ mũirĩtu, ndĩ mũndũ mwega, thiraga ta mũbuto ũcio waku ũguo ngaira ci gũkũ thiraga ci niona niĩ njagegeraga mwĩrĩ ndaumagara rĩu ndathiĩ okorwo rĩu ngumagara ta Nairobi nine thikũ 3 ngoka ndĩ mũndũ ũkona haianga mũtumia ũyũ ti mũkũrũ ũguo nyonaga. Ona tatundenderi kana kau maguta macio maigaga mehaka matingĩigua heho. Maya magũkama ngemo ũguo maya makamaga maya me ndawa ndehaka ũguo rĩ nĩkĩo itahĩte rĩu ndĩ mwega haiya ndĩ mwega niĩ we oi korwo nĩ ũranyoete hĩndĩ ĩngĩ rĩ. Thĩinĩ tarĩ wa atumia ta 10 rĩ niĩ ũrĩa nyonete ũguo ngĩrora rĩ arĩa ingĩ nĩ arĩa hĩu thĩinĩ wa andũ 10 ta andũ arĩa anini nĩ ta tigaru nĩ ta 3. Nĩ rutaga wĩra barabara tũkaga tũkorio nĩkĩ gũkũ ndũngĩmenya mũirĩtu na mũtumia mũkũrũ ndũngĩmenya, tondũ rĩu rĩ nĩwona rĩu twaira ithuothe gũkũ rĩu mũirĩtu mũnini rĩ ahĩa rĩ ũkuga nĩkĩ ũkuona tarĩ kĩ. Thengia wa mageria ma kwĩgirĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho, mũndũ ta Hana Njeri arauga nĩ aiguĩte morũrũ mayo amu nĩyo yacũngĩrĩirie arware magũrũ thutha wa mwĩrĩ wake kũingĩria heho. Ndohaga mbũri hau ngĩigua tarĩ kĩndũ kĩa ndini mahĩndĩ hua ndaigua nĩ heho na rĩu ndigĩthama gũgĩthikũ
Ati kitonya mahindi ikaria mahindi o mundu onaga mbica-inĩ tarĩ white gũkũ ciara-inĩ ũkaigua ciara cienda kũnyita maru ndũngĩhota gũikara thĩ gũthiĩ no nĩ tũthiaga thibitarĩ mũno gũkũ nĩ tũrwaraga mũno mũrimũ ũcio rĩu ona gũkĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra ũthiĩ ndĩmwo nĩ kũimbũka nyimbũkĩte gũkũ magũrũ gũkũ nerves rĩu ngĩrwo no ũthĩnjirwo cioywo na igũrũ ndiagĩthĩnjirwo twathire tũkĩno na mbia igĩthi no na kuhana ũguo arĩa maikaraga mĩena ĩrĩa ĩheho ta kaunti ya Nyandarua maugĩte ona kwaheha heho ĩumithio gũkĩra hathara mĩtũrĩre-inĩ yao makĩria ũrĩmi-inĩ ona ũkĩnjĩra thiĩ kwa ũrugarĩ ingĩthi nĩkĩ ingĩthi ũrugarĩ-inĩ ningĩ kũigua ũru mwĩrĩ kaba ndĩ gũkũ ndigua nĩ twamenyerire kinya kana ũragĩkona gĩtembea gũkũ gatarĩ na atĩ kĩgoti ona kwaga maũndũ manene ndũngĩaga nyeni cia kũrĩa rĩu thirikari tũngĩenda rĩu rĩngĩgarũra rĩera tondũ rĩera nĩ rĩa Ngai rĩu no thirikari ĩtũteithĩrĩrie na rĩrĩ fertilizer tũtarakĩhota kũgũra ndawa rĩ ingĩona mũndũ ũngiuma ona kũu noke andungatĩre ahe ndawa no njokerie Ngai ngatho kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kĩmera kĩa riũa kĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria gĩkinya tarĩki 25/8 na kĩo kĩa mbura gĩkambĩrĩria mweri wa 10 ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Aya ripoti ĩngĩ tũrĩ nayo nĩ atĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga na mũtirithia wake Martha Karua marĩ kanitha-inĩ wa Jesus Teaching Ministries Donholm Embakasi East. Atongoria aya a ngwatanĩro ya Azimio maumagarĩtio nĩ gĩkundi kĩa ateti athure na angĩ arĩa mamanyitaga mbaru ngwatanĩro-inĩ ĩno na kwa ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kanitha-inĩ ũyũ ngĩmenyithio atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩwe ũrarĩria etĩkia. Kacheliba and other places in Kakamega and Mombasa can only be perhaps, the Constitution never anticipated that there would be a by-election situation. This is a general election process and it has to be concluded. I think it is elections law which also states the only time you can postpone election in Mombasa, Kakamega and in Kitui-Ruro, for example, is if there is general emergency in the country. It was never envisaged that intimidation can stop the process. What intimidation will these wonderful people of Kitui-Ruro be carrying out to intimidate? The IEBC? Of course not. But I apologize for that political statement. But it's an important statement, in my view. Therefore, if you look at it that way, even the swearing in of Babu Owino as the MP-elect for, Embakasi East, cannot happen before they carry out elections in Mombasa, in Kakamega, and in the 4 electoral areas. So we're in for a long haul, but I'm here ready to pursue them. God bless you. Amen. Amen. Maybe my sister mother, another senior counsel, could say something. Amen. And then invite Baba. Amen. Aja Salimia. Amen. Amen. Truly, you are an amazing congregation. Amen. Very patient. Yes. Not afraid to take a political stand even. This is amazing. Amen. And this is the spirit of liberation we have been fighting for in this country. So you say it as it is. Yes. I had a person Manyuru say, kama nimbahe nimbahe. Oh yes. Asante. Mother. God is good all the time. And all the time, God is good, and that is his nature. Wow. What a congregation, what a sermon, what a day. Wow. This indeed is a great day. Amen. And the truth shall set all of us free. Amen. The truth will liberate us. Without justice, there can be no lasting peace. Because
Justice is the foundation of lasting peace. Amen. And all we are seeking is justice. Amen. But for all these things to happen, tunahitaji uwepo wa Mungu. Amen. And I was very blessed to find that song as we came in. Ni ya kujenga roho ya kwamba bila uwepo wake hakuna kitu tunaweza. God bless our brother Ruben Kigame, who sang these beautiful words. The inspiration can only have come from God. Amen. And we are here to seek the presence of God. Amen. Tunatafuta uwepo wake kwa kila kitu. Yes. Na kwa kifupi sana niseme hivi. Ndugu yangu senior counsel, my fellow senior counsel, Kalonzo Musyoka, amesema ya kwamba general election haijakamilika. Hiyo ndio ukweli mtupu. General election means ifanyike pahali popote katika nchi yetu. Hiyo ndio tofauti ya general election na by election. Na kwa vile hii ilikuwa general election, mpaka Mombasa ipate governor, mpaka Kakamega ipate governor, not Kacheliba, is it Kacheliba? The two constituencies in West Pokot, one constituency in Kitui, and any other remaining. Ni kusema hatujamaliza uchaguzi mkuu. Kwa Kiswahili tunaita uchaguzi mkuu. Sio uchaguzi wa by election. Uchaguzi mkuu haujaisha. Kwa nini haujaisha? Maono yangu wakajua ikifanyika Mombasa na Kakamega zitaenda Azimio. Leo hii tungekuwa tunajigamba tuko na governors 24, lakini wawili ni suspended sababu elections bado. Zikifanyika leo, Mungu atujalie, zitakuwa zetu. Zinakalishwa ndivyo base ianze kutoka. Lakini twauliza uwepo wa Mungu, base yetu itakaa na mitaboni ya bakura oro hanini murorero wa Inoro TV no uhoro na njira ndikiru tugukumenyithia wona ciahanda thaa imwe cia hwaini thiini wa mohoro maitu na njira ndaya gucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa unyitaniri waku thina mbere kwirira Inoro TV ni ritwa riakwa ni Winrose Wangui. Tafarira ni irio twagetheri Kimani wa Maina kauga ndaragwagwa. So muri guthondekera gitoero kia matumbo kina marigo, njoke guthondekera kindu ta tropical smoothie, njoke guthondekera cabbage. Karibu sana. Asante. Twena shama muno ntonda. The Great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraogurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. I'm so excited and I just can't hide it. Roro rutigine kamundu atenekete. Love is on a good road. Cowboys na cowgirls gushamithia rwimbo. But how do you wait forever? Hello, I love you. Nyitia
matamu ma barathi yaku tuterefu ni she the cowgirl mena Ken the country boy. Magiguthuthira ngoro o kiumia thaa 4:15 cia utuku thiini wa Inoro TV. Ain't no sunshine when she's gone. Kirigiriro kia wendo ni mundu gikuhikia thaici no ndimoroge ndagite gukuona tene wagi gwatataguo gwika atia marakara ma guthigano akikihe wira ngiruta ureciria ri nyorete maigana maheni na kwaga uigiririku nitugutuika ici uigure account na bank negi tie ndathukumirwo ndi ndamami bro ndukahitũkwo nĩ icanjama ici cia Central Cinema ndagũmenya ũndũ gũtware thoko twaragia ngai nĩ athuire kĩrimũ rĩu rũgwĩta kĩrimũ nĩ ndũ icio kwanja ũrĩa hakirie hii ni swag o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana thaa 5 cia utuku ũcanjamũke. ni ceceni ya Inoro TV. Prita, wewe unawahota kuona marũa ma wĩra? Hĩndĩ ĩrĩa ũkũhũrĩire thimũ, nĩngwĩrire nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Nĩkĩ ũranjũria rĩngĩ? Rĩu rĩ, kaĩ ũtangĩnjĩra we wĩ mwena ũrĩkũ? Shiristi, ona ndũngĩtĩkia. Rĩu niĩ ndĩ gwa thoni yakwa. Rĩu Prita, nĩkĩ kĩratũma ũkorwo na itherũ? Niĩ ndirona bata wa gũthakĩra. Nĩnjũĩ nĩ ũndakarĩire. Tondũ thikũ ici ndindaga ngĩgũthumbũra hĩndĩ ciothe na thimũ. Ona itarĩ na ũndũ wa bata. No nginya ndinde ngĩkũria kũrĩa ũrĩ. Na koguo maũndũ maya nĩnjũĩ ũranjĩra nĩ kũrakara. Nĩkĩo kĩratũma ũkorwo ũkĩhenia. Nĩma, nĩkĩ wĩ mũgũrũki? Ingĩkũhenia nĩ ũndũ wa kĩ? Wanjũria kũrĩa ndĩ. Ngũhenia nĩ ũndũ wa kĩ? Njĩtĩkia ndĩ gwa karani. Prita coka mũciĩ. Mami. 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 Rĩu niĩ ngũthite mũkawa-inĩ kuoya marũa na wauga wĩ mũciĩ gwa thoni yaku. Wauga ũrĩ gwa karani. No Shiristi ngũthakagĩra. Kuma kĩroko atindĩte akĩhũrĩra. Atinde akĩnjũria kũrĩa ndĩ. Na niĩ ndamũhenia nĩ ũndũ wa kũrakara. Na ithako nyuma narĩo nĩkĩo ndamwĩra ngũthiĩte gwa karani ndĩ gwa thoni yakwa. Rĩu we ndũrĩ mũciĩ kwa Ruthura? Nĩ ngũmenyaga we rĩu ndũngĩgeria kũndakaria. Mwendwa wakwa, ĩyo nyũmba ndũkanathiĩ, ona ndũkanamĩkuhĩrĩrie, ona barabara ĩrĩa ĩ hakuhĩ na kwao ndũkanathiĩ. We rĩu coka mũciĩ. Haya, nĩ ndĩroka. Haya, nĩ ũguo. Oi Ngai. Njohera mami nĩ ũndũ wa gũkũhenia. Maya mekĩka nĩ tondũ waku. Nĩkĩ ũthondekete maũndũ ta maya? No mũhaka njũke mũciĩ gwa karani. Mami arĩ ũhoro wa ma ndiagĩrwo nĩ gũka gũkũ. No Mahira atangĩhĩire guoko ndingĩũkire gũkũ. Ndiũĩ njĩke atĩa nduta thĩna-inĩ ũyũ. Mami njohera nĩ ũndũ wa gũkũhenia. Ndikũmwĩraga nĩngũmenyaga Prita athire mũkawa-inĩ ĩmũtigwa nĩ kwarĩ. Koguo rĩu hiki ĩno ndiraruta wĩra. Thengiũ mami.
Tereke hanini, gere ude free. Neke, yego tira wera derutaga. Ha, shosho. Oi gai, mothe Prita giajikia thina-ini. Mahira, pango ino wikirite nirakumiria muno kotangiruta wikare oguo. We mirute, negera mundu akunyitire. Please. Ni oe, ni kaba, ni itangithire kugwatia baruti icio. Ni itangithire, ndingiheire moko. Ni ndauga, hindi iyo engi, muthenya wa thiguku, ni ndigathire ngi kundu ta kuu. Mahira riganirwo ni maundu mothe. Ni gukuruta bango ino kahora na ni ndakwirira ndukuigua ruo. Reke tu ngurute. Hatire na thina riganirwo. Please, hena gitumi kiria kiratuma njage kuruta. Gitumi kiriku Mahira, ni atie we urauga? Aba uthikiririe. Riu hena mundu uheire bango na hari undu anjiriire. Riu wona ndaruta bango ici ngoigua ta ndirathukia kiraniro kiu. Hatire thina. Mahira, ndirona toraguruka. Bango ino kariki nayo ati kwirirwo. Maundu maria wereirwo ndikwenda kumenya. Reke ngurute bango ino ndigutinde gikugia na ndukarege. Tigana nacio. Mahira, bango ino we wahirwo ni mami witu. Taboreke hanini. Ni ngoragwo bango teno ona mami witu ni ari. Na design ino ndirona haha ni tayo tukoragwo twi nayo. Kritika. Johera no ningi ni ndiramenya ni ndiragireirwo gukwira. No uhoro uyu ni wa Karani na Prita. Nie ndinakwira. Kwoguo njohera muno. Tondu ni ndiramenya aciari riu ni mahikanitie. No gutire witikirite kihiko kiu. Ti Karani we mwene kana family ino yanyu gutire witikirite. Kwoguo riu muthenya wa kwihinga hatire mundu nderire uria ndiraigua. No tata Karina agiuka akinjuria kana nie ni ngoragwo nyendete Karani. Riu no muhaka ni ingiramwirire ndirari no ndungi wa gwika. Ndaguthaitha wegeria kunyita. Kwoguo aranengera ici, aranengera bango ici. Ici ni ta kiraniro ati Karani ni egwitikira kuhikia. We, na githe nduma rumu ya ageni, ni kurathi? Nie. Nie ni ndanyita. Wathie rumu ya Karani. Urenda guthi kumuona? Neguo. Asha, ndukahenie Prita. Nie ngoragwo ngui wega muno. Ndunona Rishab. Riu ndagika ino we ni Karani urenda. Ndirenda unyite undu uyu wega. Karani ndari na bata nawe, tiga kwiringiriria. Wanyita. Rugama. Ikara hau nyambe ngutare na ndirakurihia. Eheria familia ni iyo ihakite na mugathi wa uhiki. We nduri muhiku. Hatire bata utinde ugiciikira. Ni uranyita? Sha. Tata Karina, agikorwo ndirabatara mataro maku no njuke kuri we nigetha undare. No kwa ndagika ino nie ndire na bata na